nginya mutwe ũguo rahĩngĩcania maũndũ rĩ kũu ti gũcera kanitha gũcera kanitha rĩ nĩ ũmenyekaga ũguo raria rĩ kũu ti gũcera ũcerete kanitha ndũrĩ waigua wa mũciĩ akiuga nĩ mũnogu ehe ona evangelist wagũthi matiugaga ũguo rĩa ũraria rĩ ndũcerete kanitha na kwa gwĩtwo mbeca ona baby top ndũrĩ waigua gĩkwĩra nĩ mũnogereru ĩ no ndangiuga aumĩte kanitha Na kwa gwĩtwo mbeca mbeca twĩ chonjo tũkarora hamwe Nĩ mũrathire kanitha wega? Ĩ wega. Kũrĩa Pastor Mukora. Yes. Pastor Mukora. Vuvuzela Tabernacle. Evangelistic Ministries. Accommodation available. M-Pesa inside. Ĩkoragwo kũu kanitha-inĩ. Nĩguo ndũkegwati atĩ ndũnahotha. Ndũkegwati atĩ ndũraho. Ndũrahotha. M-Pesa ĩho hau thĩinĩ. No we nĩ ũkĩhotha kwa wega. Ũkaruta. Ũkahoya cĩnjio hau. Ndona cĩnjio harĩa thutha rĩ kanitha rĩ. Thĩinĩ rĩ. He mwanake ũcinaga mbembe. Ogo kwenda kuhotha maciringi ũgethe cha andũ arĩku. Kuhotha gũtiendaga cĩnji. Ndogo no ima. Ngoro yaku ũkorwo ĩrenda kũndeana ciringi 50. Ciringi 50. Ciringi ngiri. Ngiri 10 ngiri 100. Gũtirĩ cĩnji mũhothi-inĩ. Ehe. Thiĩ ndaigua. Yangĩkorwo ũkire nacio ciĩ nyitanu. Ũkwenda kũneana 50 na wĩna 100. Nĩ ũhoe cĩnji na kũu nduka-inĩ. Woka rĩ. Advantage. Kanitha thĩinĩ rĩ nĩ kũrĩ. Koguo tũgacerwo nĩ gũka kanitha atĩ wathiĩ gwetha cĩnji kũu thĩinĩ. Hau mũndũ ũcio cinaga mbembe kũu thĩinĩ. Tabernacle Ministry. Yes, ĩyo rĩ. ĩyo nĩyo ndĩrĩkĩtie maũndũ mangĩ. Vuvuzela nĩ kwambakia. Neo ngĩũka ũrehe wana. Ũringaga ũtanguĩrĩte mathate. Ũkĩra hathĩna. He mũthuri tũrenda kũhũrĩra hau nja ya kanitha. Na inyuĩ. Ahothete, endaga kũhotha maciringi, akĩhĩngĩcania, aikia macabi ma maithikiri. Aikia macabi ma maithikiri rĩ, agĩcoka rĩu akĩenja gũikia guoko ethaga macabi ma maithikiri hau ũguo. Mamũringire tondũ ciĩ nĩgetha kwĩra mũhothi. Arahonire last. Twamũhũrĩte 1976 arahonire last month na twamũhũrĩte 1976 nĩ ũkĩ kanitha na mũtugo ũkĩmenyaga nĩyo ũrakora mwendaga guoko kũraugu ya kũu kumbe nĩ cabi aretha ipore ciana ndahothete kĩrĩa gĩtarĩ kĩo No, it's no problem. Nĩ harũrũkire wega rũcinĩ. Ndanyita barabara ndagĩũka ũguo harĩa ndagĩthiĩ ndũkambegeithie ũguo mũgeithie mũzima. Ndamĩra nĩ ngũmũgeithia kũrĩa. Harũka kambĩ rĩu harĩa ihenya. Nĩguo nyingĩre harĩa barabara rami-inĩ. Njoe kĩbandĩ kĩrĩa njũkaga nakĩo gĩtagwo Dipro Dibara Wanyakwenda. Wanyakwenda. Na no mũraiga mawatho. Ma andũ magaikara matakuhanĩrĩire. Ndĩraigua nginya niĩ ngũharũkaga ndĩika. Ngĩenda tũthiĩ na mũndũ ũndũ tũgũkũhanĩrĩire. Social distance. Njĩkĩrĩte kambaroko waguo. Karũka ũguo. Kamũndũ gabaithikiri nakwa kaumĩte na kũrĩa kĩanda. Karehete nyama. Nyama cia mbucĩrĩ harĩa rĩ. Ciũkaga na baithikiri. Mbucĩrĩ ĩyo ĩtagwo atĩa? Kũhĩtwo kĩrĩa. Harabati. Kamũkaga nĩko ĩtagwo kũhĩtũkĩra. Harabati. Harabati mbucĩrĩ. Gũkĩte ũguo rĩ. Ndiĩ kana nĩ mũcakwe karangire. Aya. Baithikiri ĩyo ĩkurumanire ũguo. Gaka kamũndũ gakuĩte nyama. Cina kĩboksi kĩrĩa. Kĩa hoiti na nagĩkĩcore ũgũrũ kũmwe gũtune. Nĩ ndakĩona. Kamũndũ kaharaga na gaikio kũu. Kaboksi gĩikio kũu kĩhuire nyama. Nyama cikĩa hingũka, nyama ciaharaga na. Tama ka nyama ciaharaga. Na cio ngui rĩ, ngui nĩ kĩndirĩ kĩcensire na ihenya ũguo. Ngui nĩ irĩ kĩnunu ho. Niĩ ndona ngui cianjia kũharũrũka, cikenete. Ũkona ngui nĩ cimairĩte. Ũkona ngui raka cimairĩte. Na nĩ iraitarũta. Nĩ kũmenya kĩrĩa kĩ handũ harĩ kũu. Kĩ handũ haha. Hau niĩ ndona haha rĩ. Ona ndikwamba gũthara kamũndũ gaka. Kenya bethare nyama. Kĩrĩa kĩna bata nĩkĩ? Kamũndũ gabaithikiri ndũrĩ gatirĩrĩ ĩyo. Niĩ ngabatare mũndũ. Mũndũ wakwa rĩ. Mũndũ ĩĩ. No ndĩ mũndũ ndagatirĩrĩ ĩyo kamũndũ. Nyama nĩcio tũrĩrĩ. Hakiri ciakwa nĩguo cinjĩri. Ambo tigane na mũndũ. Ambo hangĩra kĩndũ kĩrĩa mũngĩrĩa. Mũtu ũkorwo ũgĩte kũu. Gakuo kaingĩ ndakona ũkuo kagaragarĩte. Inire harĩa. Rĩu hakiri ciakwa cianjĩra atĩrĩ, gakuo kaingĩ mũtwe ini. Nĩkĩo ngĩhuria mbere.
Igeuria ini? Ini. Todo nere kendo ketako. Ita, asino doge. Wame mudo moge. Wame mudo moge. Kithie kogu dokera ini oguari. Kamudo kaga zeti gaka. Logo na express. Kamudo kaga gati kenda beta ini. Wadio ya tia, yes. Leu doge kate, leu. Leu nike modu le madhoka. Ginya ini dikuwe. Nehanganiye na gane. Na gane ti. Todo mozikiri ya daenda kumina kawe kodo kwe na. No, kai ni ele. Kwe na ini. Kafaigio ini. Eee. Gavetti, ma io non ho fatto. Soko 4, capo 3, capo 3. Line 4. Senator Osio Urachaguri wa Korea. Ni wake make wa iba. Na ni mutumia. Na ri wa muthama. Di ni ate America. Ndai yo na majaga. Ni tani na maja. Na majagwa. Na ni wa wai. Wipe. Ndu dagisha pavira. Hukare hage. Ucio ni horo muhio. Na thutha ihenya ihenya. Kamuguo kageria kuiya kigeranio gya ciana. Backpage. Kamwe kageria kuiya kigeranio kigeranio gya ciana. Dei kageri dei kageria rugio. Okay, ndu rari kya kuruga sabachi. CS makoha. Kuita. Kamuguo kena mutwa mwega. Kageria kuiya kigeranio gya ciana. Utakaria rugio. Kanyitho dei kageria rugio. Dei kageria rugio. Ho detto che ho fatto una cosa. Quando ho fatto una cosa, ho detto che non ho fatto una cosa. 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 Non ho fatto una I tell you, eh? Yes. Don't know your expression. Don't know your copies. Eh, did it? Never. No.